Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wa subscribe. KTN presenter na former presenter wa Inooro TV, Muthoni wa Mũkiri, nĩ akorwo agĩkũngũĩrwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa mũthenya mwerũ mũtũrĩre-inĩ wake. Na before we touch on that, Muthoni wa Mũkiri nĩ akoretwo akĩririkanwo nĩ ũndũ wa maũndũ makoretwo makĩmũhanĩkĩra January ĩno, maũndũ ma worth celebrating. Nĩ akoretwo akĩra andũ atĩ she's expecting her first baby, na also nĩ arakorirwo akĩona wĩra na TV wa KTN kũrĩa arĩrehaga show ĩgiĩ ũthaka. Former colleague wake ũgwĩtwo Helen Muthoni na Lilian Muli nĩ makorwo marĩ among those makorwo magĩ celebrate Muthoni wa Mũkiri, akĩririkana atĩ aciarĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. So Muthoni wa Mũkiri is celebrating her birthday today, na former colleague wake na mũirĩtu makorirwo makĩruta wĩra gwa kahinda kũrĩa kwa Inooro TV ũgwĩtwo Helen Muthoni nĩ akorwo among those people makorwo makĩmũ celebrate kana makĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri ici cia gũ celebrate happy birthday. Muthoni wa Mũkiri onake nĩ akorwo agĩpost mbica ĩno na akorwo agĩpost message agĩkũngũĩra her birthday. We wish her the very best and we wish her a happy, happy birthday. Make sure nĩ wa turn on notification yaku na ikare ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Tũcemanie in our next one.